Ndeto ingĩ nĩ irĩkĩte kuumbũka ciĩgiĩ both DJ Fatxo na Mirugi Dishon. Na nĩ ndeto itigĩte andũ mena mawoni ngũrani. Andũ makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩarĩrĩria ndeto ici. Na oho kũruta mawoni mao na ĩgakorwo ndereti nene mũno nenda-inĩ. Akenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũruta mawoni mao na kuonania kũgegio kwao na kũmakio kwao nĩ ndeto ici. O ta ũrĩa kiwi DJ Fatxo some weeks ago. Nĩ akorirwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩheana press conference. Na nĩ akiumagarĩtio nĩ mawakiri make matiganĩte. Na amongst these lawyers nĩ hakire na wakiri ũmwe ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ ũĩkaine ta Ndegwa Njirũ. Arĩ ũmwe wa mawakiri arĩa mararepresent DJ Fatxo. Na rĩu Mirugi Dishon who is currently in police custody. Na nĩ arakorirwo agĩkinyio igoti-inĩ. Na of course, ndakĩagĩte wakiri ũramũrepresent. Na ndeto irĩrĩkĩte kuumbũka nĩ atĩ Mirugi Dishon onake has chosen the same lawyer representing DJ Fatxo. Mirugi Dishon onake akĩrepresentwo nĩ Ndegwa Njirũ, wakiri Ndegwa Njirũ, who is the same lawyer representing DJ Fatxo. Noke ora represent Mirugi Dishon ihinda-inĩ rĩrĩ kana this time that he is faced with charges thutha wa Pastor Elizabeth gũkorwo akuĩrĩire gwake. Na thutha wa ndeto ici gũkorwo ikiumbũka atĩ Mirugi Dishon akorwo akĩhaya the same lawyer who is representing DJ Fatxo, nĩ rakorirwo ndereti nene mũno online. Akenya makĩyumbĩria na njĩra nene mũno kuonania nĩ magega mũno kuona atĩ Ndegwa Njirũ is the same lawyer representing DJ Fatxo na noke ora represent Mirugi Dishon. Arĩa erĩ nĩ persons of interest harĩ ikuũ cia Jeff Mwathi na gĩa Pastor Elizabeth. Na Akenya makeyumĩria na njĩra nene mũno kũruta mawoni mao. Na ĩgakorwo ndereti nene mũno nenda-inĩ Akenya makeyumĩria na njĩra nene mũno. Making this observation at both Mirugi Dishon na DJ Fatxo are being represented by the same lawyer. Ũrĩa nĩwe Ndegwa Njirũ. Ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.